Mũrĩega wa Gĩkũyũ, Ngai no athiĩte na mbere na kũmũrathima. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Kĩrĩra. Rĩu nĩ tũrarĩkirie kwaria kaũndũ kegiĩ ũrĩa andũ metainwo, no tũgũthiĩ na mbere. Kamũico tũraugire mũndũ ũrĩa wĩtagwo Wakinĩ nĩ ũrĩa mũndũ maruire nake mũndũrũme, na mũirĩtu nake, mũirĩtu ũrĩa magimarire nake etagwo Thiari. Ũngĩigua mũndũ akĩaria ũhoro wa Thiari, aria ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa magimarire nake. Na nĩ gũkĩrĩ ona rĩtwa mũrata. Mũrata nĩ rĩtwa rĩminaga friend, nĩ mũrata guo nĩ your friend. Na rĩu rĩ, nĩ kũrĩ ũngĩ nake wĩtagwo Mũiru kana Kairu. Andũ arĩa mahikĩte kũndũ kũmwe metanaga Mũiru, ona atumia erĩ mangĩkorwo mahikĩtio nĩ mũndũrũme ũmwe metanaga Mũiru, na rĩtwa rĩu rĩaumanire na ũiru, tondũ angĩkorwo ũrĩa ũkũhikĩtie nĩwe ũkũhikia rĩ, rĩu githĩ tũtikũiguanĩra ũiru, rĩu nĩkĩo etagwo Mũiru, no nĩ rĩtwa rĩkĩrĩ rĩega. Ũcio ũngĩ nake nĩ Mũnyanyaguo. Mũnyanyaguo nĩ mũndũ ũrĩa mwĩndũgũ mũno, atĩ ona ũgĩgeka kaũndũ handũ ũtuĩke andũ nĩ marenda gũkwaria nawe no ona ndũraigua, nĩ ũgũthiĩ wetherwo Mũnyanyaguo. Mũnyanyaguo egũka akwarĩrie na mũiguithanie. Na hĩndĩ ya tene, na ndirauga maũndũ macio mathiĩ na mbere, nĩ maũndũ marĩ traditional, no rĩu ti maũndũ twĩkaga ũmũthĩ. No tene Mũnyanyaguo nginya nĩ atigagĩrwo. Mũnyanyaguo ũngĩathire mbara nĩ ũgũtigĩra Mũnyanyaguo mũciĩ waku, na ũtigĩre nginya mũtumia waku Mũnyanyaguo. Na ona nĩ aheagwo rĩtwa rĩngĩ agetwo Mũhingũria. Mũnyanyaguo ona ũngĩũkire gwaku ũkore itimũ rĩhandĩtwo harĩa mũrango-inĩ, ũmenye Mũnyanyaguo mũciĩ ũcio ndũngĩtonya kũu nginya ariuma. Na kĩarĩ gĩtĩo kĩa mũthemba hĩndĩ ĩyo, no rĩu maũndũ macio matigĩkagwo ũmũthĩ. No rĩu rĩtwa rĩu Mũnyanyaguo rĩarĩ mũrata ũcio wa gĩtĩo, na mũrata mũhe gĩtĩo. Mũnyanyaguo nĩ mũndũ wa bata mũno maica-inĩ maku. Thengiũ mũno, no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Ngai amũrathime.